Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gacegũ Makomboki kũrĩa mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũihũrĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mwanake ũrakũrĩkana ta Solomon gũtemanga na kũraga Gakuya ũrĩa mararutaga wĩra nake mũgũnda-inĩ wa macani wa Maina wa Gĩtonga. Njokire kwĩrwo nĩ mũndũ ũkũhĩtũkaga haha. Thutha wa Solomon gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũihũrĩtwo nĩ matũkũya na wĩthahĩte na matharaita ma ngero nene nĩ ũramũhithũkĩire na kũmũraga. Gũkũ makiuga mũigue wa ũtukũ ũcokagio o ũtukũ. Kũringana na mũtumia wa mũmandĩki Margaret Renga, andũ aya erĩ matirarĩ na ngucanio o yothe makĩrĩa irio ciao cia mĩaraho, gũkũ akiuga Gakuya nĩ kũrĩma ararĩmaga ngurumo nake Solomon nĩ macani aracehaga. Na andũ arĩa mekũrutaga wĩra mauma andũ erĩ, ũmwe auma mbembe-inĩ na ũrĩa ũngĩ auma macani-inĩ agĩceha. No kũrĩ mathaa ma thaa 11 hwaĩ-inĩ, Renga augĩte ararutirwo nyũmba nĩ mbu nene na agĩthiĩ kũrora nĩguo arakorire Solomon agĩtabania gĩko gĩkĩ kĩna magigi na thutha ũcio onake aroragwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrokĩte gwĩtĩka mbu ĩno. Anjĩra atĩ kwĩna haro ĩna gũkũ kĩanda na nĩ ya banga, no rĩrĩa thire gũkinya hakuhĩ ndona mũndũ ũmwe anyitĩte banga igĩrĩ na nĩ aratemangana, ndoiga mbu, ndoiga mbu, ndoiga mbu, andũ moka moka rĩu marĩkia gũka mateng'erania na ũcio gũtemanganĩte nake mamũrĩkĩria. Thutha ũcio mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ ĩroirwo nĩ maabitha a borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Gĩthumu gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere kũmenya kĩhumo kĩa njũragano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara. Nĩ ũyũ ũkugaga atĩrĩrĩ.